Ishajama cia ngwataniro ya mung'ethaniro ya NASA cia kuringana na uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta no ithiete na mbere na thengia yake kwihitithio na kwambiriria guthamaka itina riake ria muthia. One thutha wa mbunge wa Suba uria nowe mutongoria wa aria anini thiini wa mbunge kwandikira Speaker Justin Muturi marua agitariria ngwataniro ya NASA ndikwamura mbunge aria mekumirugamirira kamitii-ini ya wamurani ya mbunge. Kuringana na marua ma Mbadi, wira munene wa kamitii iyo ni guthurima andu aria mendekithitio ni mutongoria wa bururi gutungata ndundu-ini yake ya maminista kuringana na gicunji kia 152 na kihengere kia 2 gia gatiba ya bururi. Truly and diligently serve. Mbadi ni ongereire kuga kuona NASA ndirakurana uhotani wa President Uhuru Kenyatta gutire maritwa ikwendekithia niguo kuhotithia kumbwo gwa kamitii iyo. Kuringana na watho namba 204 kihengere kia 1 hari mawatho ma mbunge, kamitii ya wamurani yagirire ni gukorwo na speaker wa mbunge areta muikariri giti, munini wake, mutongoria wa aria ingi mbunge na munini wake, mutongoria wa aria anini na munini wake na ambunge 22. Ameba a kamitii no magirire ni gucagurwo ni ciama cia giuteti kuringana na uige wa ambunge uria kiama kiri nao thiini wa mbunge. Na niguo gukinyaniria cikaro kamitii no yagirirwo ni gukorwo na nuthu ya ameba othe hategutarwo speaker wa mbunge. Okaide-ini kau mbunge ni hitukirie maritwa ma andu aria mendekithitio kurugamirira kigina gia CDF icigo-ini ciothe cia ubunge niguo kuhotithia thirikari irekererie mbeca cia uthii wa na mbere icigo-ini cia ubunge. Will as many as of that opinion say aye? Aye. And those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Ona thengia ya mbunge ya ngwataniro ya NASA gukorwo magomeire cikaro cia mbunge hau kabere, thutina nyota wa mbeca ndungimarekire magomere cikaro cia umuthi kuria manyitire mbaru kuhitukio kwa maritwa macio na kuria mbeca icio irekererio na ihenya o ta uria kwahoteka. If we devolve not just at the county level but we devolve even the national government funds, the national government functions, if we devolve them properly with the resources following these programs, so that every region feels properly catered for, that resources are being received at the counties, at the constituencies, regardless of who is in power. Now, Speaker, with those very many remarks, I want to support this motion and pray that these monies are released as quickly as possible. Thank you. Kurumirira kuhitukio gwa kamitii iria iramataga kigina gia CDF ni mbunge, riu munene wa watho ni atanyitwo gucabithia maritwa macio ngathiti-ini ya thirikari muthenya wa rucio, undu uria ukuhotithia ministry ya kigina kurekereria kigina gia CDF.